Mwathani rogoco ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa itũra Jesũ mũrĩega. Iyo ndi magano ni mwathani mwega ũrĩa thĩinĩ wakwa, na nĩtũkwanjia service ĩno itũ ya gĩthomo gĩa gĩkũyũ kĩa Ebenezer. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa mĩaraho, na twacokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mwaki ũngĩ wa gũka nyũmba-inĩ yake na gũkorwo na mbere yake nĩgetha tũmũgoce. Nĩtũkũrũgama na igũrũ, nĩtũkũina rwĩmbo 191, mũhonokia witũ arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake. Rũu rwa kũinĩra Ngai, twĩna rwĩmbo rũngĩ harĩa ũguo, ũcio nĩ rwa pastor. Okay, reke twanjĩrĩrie. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩtũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega. Mathangania ma Saitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia, tũmwĩhokete, tũmwĩhoke nginya tene, ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa Saitani na wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na arĩa endete. Mwathani na ũtũteithie, tũkwĩhokage we wiki, nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya, na nĩkuo tũgathakario, na tũkanata Jesũ mũkũri witũ. Tũigĩrĩre na 198 twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku, na thakame ya Jesũ mũkũri witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya, amen. Haleluya twakũhoya, tũrathime rĩu, ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkĩro. Haleluya twakũgatha, haleluya, amen. Haleluya twakũhoya, tũrathime rĩu. Twakũgatha Ngai tondũ Roho wake nĩwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya twakũgatha, haleluya, amen. Haleluya twakũhoya, tũrathime rĩu. Jesũ nĩagoka, nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũthethũko. Haleluya twakũgatha, haleluya, amen. Haleluya twakũhoya,
turathime. Mwathani riu ni yohio aritu uturathime muthenya wa muthi no tuteithie gukwikara twikugocaga na twikugathaga mahinda mothe. Ni wega ni tondu wa gutuhe muthenya ungi mweru ugaturiira na ugatumenyera wiki igathira ona matukura mothe mathirite. Ni wega ni tondu wa tha ciaku no tugi waku ucio tumite tuone kiambiriria kia muthi uyu Ngai ona twakorwo twikuo Mwathani tutari arwaru tutari na maundu moru matukorete ugatuhe Mwathani meciria mega ona thayo thiini wa itura ritu na thayo thiini wa bururi uyu na ni thengiu Ngai ni tondu wa uria twikite maundu mega. Ni wega ni tondu wa kurehe ndungata ciaku Ngai nyumba-ini yaku na ni wega ni tondu wa uguthiite na mbere na kumenyana na kumeka wega ona kumenyana micii yao ona ciana ciao ona menio nao Ngai. Tukahoya Mwathani gukuraho gwaku Mwathani guthii na mbere gukorwo hamwe na ithui ututongorie ona tukirire mehia kuria guothe tukwihiirie nigetha ona tugiruka mbere yaku Ngai waturora Mwathani ukona andu moheirwo mehia andu mathambitio na thakame ya Jesu. Na ni Mwathani ni mahinda mane turakuhoya Mwathani maundu mothe tukuhera matungika Mwathani kimagitikirika niwe nigetha twike wa kugocwo na hinda twikugo twiguku Mwathani na ndaa mari turoraga matuona Mwathani makagoca ritwa riaku giturathime twakuhoya ona tutongorie na ni undu wa Jesu Kristo ona tucokia ngatho amen. Ni tukwira rwimbo rungi rwa kiroho ni kwira tumutwero rwimbo rungi rwa kiroho ni tucoke tunyite ugeni na ni tucoke tugiike riu ringi 455 ya kiroho aria mekurumenya athuri na atumia na anake airitu na ciana iria nyinyi na riothe turathie rugendo witue ita Joshua kirugama kita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai rugendo rũrũ tũrarũthiĩ amwe matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua kĩrugama kita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Amos akiuga mũthenya ũcio anake ona airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta nyamũ Joshua kĩrugama kita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai akaniai a indo irĩ kĩrumi ciatũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ Joshua kĩrugama kita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia Joshua kĩrugama kita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai mĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩngona itimũ ndĩbara-inĩ na rĩrĩa tũgakinya igũrũ nĩ thũmbĩ na tũheo muoyo Joshua kĩrugama kita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo Joshua oigire atĩ niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra ona inyuothe mwarega Ngai. Nĩ wega tũngĩgĩa na mũsimamo ta mũthuri wĩtagwo Joshua waigire inyuothe mwarega Ngai niĩ ndikũmũrũmĩrĩra. Mũsimamo wakwa nĩ kũrũgama na Ngai kana
gutungatira Ngai. Bwana sifiwe. Mahinda ma ndiro nyina wa Gatia no handu ha nyina wa Gatia uria ciariri wa githomo giki ni kwenda o ringi kumunyita ugeni githomo-ini kia miaraho kia Ebenezer guku Baltimore. Ngero murathima na mwike wega ndanahota guka ni tondu wa maundu matiganite na ni njui o haria ari ni na thayo na muigue muiganire twanjigiriire thaa 7 tugathii thaa 1 nginya thaa 8 na ni njui mwathani akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩatwaragiria na agatũrathima na akathima ngoro citũ, koguo muigue muiganĩire na muigue Ngai nĩ gũmũtungatĩra. Koguo mahinda maya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũhoya na tũcoke tũthiĩ ũgangĩ. Rekei tũhoye. Ngai mwega na mũtugi nĩ tũcokie ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku nĩ watũmenyereire kiumia igathira ona matukũ macio mathirĩte mothe. Ngai ũgatũriĩra na tha ciaku nyingĩ icio ikĩte cia mũciari na nĩ wega Mwathani nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wonganagia andũ aku na matukũ ma tene wangĩmonganagia kana ũkamacokanĩrĩria wĩna gĩtũmi kĩega nĩgetha ũmarĩrie na ũmarathime na ũmonie njĩra. Mahinda maya Mwathani tũneanĩte moko-inĩ maku nĩgetha ũtwarĩrie o mũndũ harĩa arĩ. Ngai ũtuonie njĩra ona ũrathime ngoro citũ Jehova twagũthaitha. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra ndungata yaku Mwathani nĩgetha atuĩke ta mũrũ waku wa wĩra nĩgetha ciugo iria Mwathani ũngĩenda tuigue Mwathani ũngĩmũhũthĩra nĩgetha cigwete nĩgetha Mwathani aciaria tuigue nĩwe Ngai. Ĩtĩkĩra ona ithuĩ harĩa tũrĩ Mwathani gũtũma twĩthuthurie na tũrore ngoro citũ ũrĩa cihuana kũringana na ũrĩa ũngĩenda tũikare Ngai. Mahinda maya tũngĩoya Roho waku tũteithie gũkindĩria nĩgetha tũhote kwĩrwo kũrĩ muoyo ona megũthikĩrĩria mũtambo-inĩ na kana marĩcoka maingĩre mũtambo-inĩ na mathikĩrĩrie ndeto ĩno Ngai ũromarathima na ũmeke wega na ũtũme ũthiũ waku marĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũnacokia ngatho. Amen. Karibu sana pastor. Amen. Ũmũthĩ nyina irimũ gwenda kũhibadhi mũgambo wakwa nĩgetha hote kwaria. Koguo ũmũthĩ mũndũ aikare na rwĩmbo rũrĩa ndainĩte kiumia rĩu ũthagumie ruo. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Mwathani atũhe na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gwenda twarie ũmũthĩ nĩ ũrĩa ngoretwo ngiuga ũhoro wa presence ya Ngai kana gũkorwo ho kwa Ngai. Na ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ndĩrenda twarie na inyuĩ tũgayane ũmũthĩ kĩrĩtagwo lingering in God's presence kana gũikara kana gũtindĩrĩra kana gũikara gĩkũyũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ kĩega gũkindĩria Ngai-inĩ. Amen. Nĩkĩo kĩega kĩrĩa gũkindĩria Ngai-inĩ. Na nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai. Ngũthoma ciugo igĩrĩ, ngũthoma mabuku merĩ ma kwambĩrĩria. Nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Thaburi, ibuku rĩa Thaburi 37 na ngũthoma kamũhari ka 7 na tũcoke tũthome na ndiũĩ kana tũcoke tũthome ibuku rĩa Thama 33. Kamũhari ka 7 ĩrauga atĩrĩrĩ: kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake, atĩ ahĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ, atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Tũcoke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Thama nĩrĩo Exodus ũrĩa ũrathoma na Gĩthũngũ, na tũgũthoma Thama 33 na tũgũthoma tũmĩhari tũigana ũna kuma kamũhari ka 7 nginya 11. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ Musa amenyerete gũkua hema agakĩmĩamba na kũu gĩthaka-inĩ
bari ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro handũ haraihanĩrĩirie na harĩa andũ mambĩte hema ciao. Nake amĩtuĩte hema ya gũtũnganwo, na gũgĩkinya atĩ mũndũ o wothe ũrĩa wendaga gũtuĩria ũhoro kwĩ Jehova agathiaga hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo, oyo yambĩtwo haraya na kĩraro kĩao. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa oimagara athiĩ hema-inĩ ĩyo-rĩ, andũ othe magokĩra makarũgama na igũrũ, o mũndũ mũromo-inĩ wa hema yake, agaikara acũthĩrĩirie Musa o nginya rĩrĩa arĩrĩkia gũtonya hema-inĩ ĩyo, na gũgagĩkinya atĩ Musa atonya hema-inĩ thĩiniĩ, gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩgagĩikũrũka gĩgakĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, nake Jehova akaria na Musa, nao andũ othe makona gĩtugĩ kĩu gĩa itu kĩrũgamĩte o mũromo-inĩ wa hema ĩyo. Andũ othe magagĩũkĩra na igũrũ makahoya, o mũndũ arĩ mũromo-inĩ wa hema yake, nake Jehova akaragia na Musa makĩonanaga ũthiũ na ũthiũ, o ta mũndũ akĩaranĩria na mũratawe. Thutha wa ũguo akahũndũka agacoka kĩraro-inĩ. No rĩrĩ, mwanake ũrĩa wamũtungatagĩra wetagwo Joshua mũrũ wa Nuni ndoimaga hema-inĩ ĩyo. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima. Nĩ wega Ngai ũkĩaranĩria na maroho maitũ mĩarahũko ya ũmũthĩ. Ngai witũ hũthĩra, na nĩkĩo ndarehe mĩmero ĩno moko-inĩ maku Ngai. Ndandikĩre atĩ mĩmero ĩno nĩ kwaria kiugo gĩaku Ngai, na nĩ kũiguĩka ũrĩa ĩroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakanja meciria mothe Ngai marĩa marehanagĩra kĩrigicano, ona makagiria Ngai wakwa kiugo gĩaku gĩũke ũrĩa kĩaguo nĩ gũka. Twarĩrie Mwathani, tũhithe harĩ we Ngai, awahingũra meciria maitũ, na nĩgetha tũkĩaria tũkũigua ũrĩa ũroiga. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndeto ici tũraria haha iratuonia, he kaũndũ iratuonia, na ũkona atĩ mũndũ mwaganu ndangĩhota gũikara mbere ya Jehova, ndangĩhota gwĩtiria hinya wa gũikara mbere ya Jehova. Na nĩkĩo ona rĩrĩa wona andũ magĩtherema, nĩ wega kwĩyũragia, mũndũ ũcio aratherema na njĩra ĩrĩkũ? Ĩtoko mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩkĩ na andũ arĩa matarĩ ahonoku onaga mũndũ maũndũ make mathire wega, maũndũ make nĩ mega, kainyua karĩ kĩ? No nĩ tondũ mũndũ ũcio-rĩ, Biblia yatwĩra atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ mũndũ ũcio ndũkae kũmũkenerera, ona ndũkae kũmũiguĩra ũiru kana ũrakario nĩwe, tondũ ndeto icio ciothe nacio itingĩtũra. No mũndũ ũrĩa ũtũraga he Jehova, nĩ twaheo kaũndũ kanini gakoniĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa na Joshua. Na Musa twaigua atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa maikaraga magĩthamaga, tondũ nĩ tũĩ maikaraga magĩthiaga magĩthamaga-rĩ, akinya kũrĩa makinya, athiaga na kũu gĩthaka-inĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa maikaraga, nja ya itũũra, agathiĩ agaka hema kuo, na akamĩta ĩyo nĩyo ya gĩtũnganĩro. Na twaigua atĩrĩrĩ, mũndũ wothe angĩendire kwaria na Ngai, hau nĩho athiaga. Mwathani arogocwo. Icio rĩo nĩyo arĩ kanitha ta iria tũkoragwo kĩrĩu. Na nĩ ngũririkana ona rĩrĩa twĩ Kenya, nĩ harĩ kanitha handũ ndaikaraga Jogoo Road wetagwo St. Stephen. Kanitha ũcio he handũ ũtahingagwo, nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũhoya ũgathiĩ kuo. Na nginya gwĩciria hĩndĩ gũtiakĩrĩ mawaganu maingĩ. Na nginya nĩ ngũririkana ona hĩndĩ twehingaga na atumia angĩ, tumaga nyũmba tũgathiĩ tũgatinda kũu tũkomete, tũgĩta Ngai na tũkĩhoya. Na twacokaga gũkorwo na ti ithuĩ ithuika, ũgakora kũrĩ andũ tũkona twao. Nĩ tondũ kũu nĩkuo gwakoragwo kũrĩ hema ya gĩtũnganĩro, na mũndũ arenda gũcaria ũthiũ wa Ngai agathiĩ kũu. Rĩu Musa agĩũkaga hau, akoima gwake,
kana akoima haria agikoragwo agathie gucaria Ngai. Na hindi iria mundu gwetwo Joshua akoragwo muhari wa 11 twaigua atiriri ati riria Musa aria na Ngai uthio kwa uthio, koguo mundu mukiaraniria uthio kwa uthio ni mumenyaga gukirana ndeto na ni ciathira. Ti kuga Musa ni harakishaga Ngai, Musa ni ikaraga mbere ya Ngai akaheo ndeto iria ciothe kuheo, na heo cia nginya haria heo agagithie. No kuri undu umwe mwanake ugwetagwo Joshua aikarite, na nikio tungwiuria niki giatumaga aikare hekaru-ini tondu tutiritwo, niki giatumaga ature hema-ini yo ya gutunganirwo. Musa mundu gwetwo Joshua ni kwirorera eroragira uria Musa ateithitio ni Ngai, uria Musa aragia na Ngai, uria Ngai athia akamwariria ta mundu na muratawe, mundu urona uri ongi onake gwiciria akeririria akoiga ni haha ri uguo ndiraigua Ngai e haha ri gwenda guikara haha. Na ndeto icio ugakiona ati Musa agicaria Ngai ni handu athiaga, koguo ni itua atuaga ndauma ndathie gutungana na Ngai. Na ni nguririkanaga riria ngwiciragia ndeto icio ni nguririkanaga gutanoka corona kuma 19 gucoka na kuu thutha ri andu ni makoragwo na wiyathi wa guthie kanitha-ini, na nginya mundu ni angiathire uria arenda na athie uria ukwenda na ukegucia kana ugathie kana uria ukwenda. No riria gwakinyire mwaka wa igana ria mirongo ria gwakinyire mwaka wa 2000 na ngwĩcia na 20 niguo kwahingirwo, na kwahingwo ri gugituika gutire mundu ungithie ihoero, ithuothe tugicoka micii. Na ni nguririkana niguo kwiraga andu a ruci ni ngumaririkanagia ati ciumia ciganona ithe no twathire kanitha, ithe no twathiaga kanitha-ini na guci tutiatirire nginya kanitha ukiguthwo. No ni nguririkana ti rimwe twathiaga githomo gia githungu tugakorwo no nie na pastor Kiguru no ithueri na tukahunjia. No ni ukuigua ni ureririria muno andu moke, ni ureririria ngwataniro iyo no andu ni maretigira tondu gutire na wiyathi. No ukona atiriri ni ngomagereire hau nigetha guoyohia andu, no hari kindu kimwe Ngai aturutire ati nyumba icio no ihingwo, no we no wake githunu gia gutunganaga na Ngai. Kiroho-ini giaku no wake githunu. Ni nguririkana andu ni undu wa guoya andu mathondekete itunganiro-ini nginya park-ini, magathondeka nginya street-ini, magathie iwanja-ini, magatua kanitha na mwathani agoka. Ithe tiguo? No kuri angi macokire magiikara makimenyera makihorera ucio gituika ni kawaida. Angi makiambiriria kwiroragira TV, ithomo cia TV nginya igithie uguo nacio ikirema andu makiaga tondu no muhaka uhoro wa gutua Ngai ekunjeragiria ati uhoro wa we gutua ati ni kuma no muhaka ume ki undu-ini, no muhaka ume iundu-ini icio wina cio, ithono icio ciaku kana kuu hema-ini iyo yaku no nginya ume nja ya hema uthie nigetha ugatungane na mwathani. Na ngoro yakwa gugaga ewiciragia atiriri ni hema cigana ndina cio thiini wakwa, tondu riria mundu ena gikeno ri riria wikarite na maundu maku magaceire ri ni hinya muno no geciria uhoro wa Ngai. Riria mundu arateo tariu na riria mundu urario maundu maku mega, andu maraiga uria wi mwega, andu maraiga uria gutire ungi uhana ta ona ndungiciria uhoro wa Ngai. Koguo na ni roho wa mwitio kutonyaga mundu. No hindi ria maundu marituha hindi yo niguo andu matengeraga, nikio wonaga hindi andu ni matengeraga hema-ini cia nja tondu ni maraigua ni marenda guthi gutungana na Ngai uyu, ni marenda guthi kwaria na Ngai uyu, magagithondeka kundu. No mwathani arenda atiriri maundu-ini maria twinamo magaceire ri mau turaigua ta tugaceire ri hindi yo gutari na thina ri mwathani arenda utue itua, ndarenda uforcagwo ni circumstances, ndarenda iundu igokaga ithe wa karanja nigetha ukaigua ruo ugathi gucaria Ngai. Ngai arenda mwende ukamucarie ni kumwenda. Haleluya. Ngai arenda mwende ugeriragiria kwaraniria nake na nikio riumaga ona mwiri ukiugaga ndukuma. Mwathani arogocwo mwiri uyu ugatigana naguo
ugatua itua ria kuma na ngwicira nikio Musa akite hemeo ya gutunganirwo haraya na kuri andu maikaraga nigetha ugithikuo ri ukamenya biu wathie ni undu wathi gucaria Ngai wakondu kwenda wageikara hema-ini yaku ona riu ri niki gitumaga tutigua ta tukwenda uhoro wa gucaria Ngai no nginya tutue itua Musa aragia na Ngai toria mundu aragia na muratawe koguo ri ni ario ri gutire murata ungiaria nake mwena umwe tari ungigethi kwa mundu umwe uhoro na ndiragucokeria ri icio ndeto ingiikara atia na riu ri hindi imwe ri ithui ringi ni tuthia kwaria na Ngai na tuti rimwe Mwathani akoragwo etereire tumwaririe twaranirie nake no ithui twahota gukorwo na muthenya mugima wetagirira muthenya mugima ndukuhoya muthenya wothe kuma rucini ani ndingiuti ndukuhoya nginya riria muto waku ri guthaka piru gaku rio rikoma ni gwambia kwira Mwathani nje Ngai witu anga ona ndungikinya gatagati ugakoma ukarahuka ugakora ni ukuhoya ukaririkana aria ugutigithirie ukambiriria ningi ugacoka ugakoma ringi tareke nguria atiriri ungiuga kuhe uhoro uke guku gwakwa unjire pastor ngwenda kwaria nawe ngwenda gukuona ri gitige maundu makwa mothe ngeikare thi twarie ucoke andu akunjariria wambiririe gucunga ri gukiririria ndagika 2 no ria muthia gukwira ikoguo nyira irimui ukira uinuke riria uri ukorwo e munogoku utegucunga uri uka kuhe ndeto irio kuheaga nige gituma twicirie Ngai we ni egutukiririria angikorwo we ndungingiririria njuge na njukire gukuhe uhoro ri kai niki gigutuma twicirie Ngai we ni egukiririria Ngai agagucuthiriria agatucuthiriria na Mwathani arogocwo tondu ni Ngai uiyirwo ni tha tondu ndatuteanagia tondu korwo ni tanie nguhe uhoro gicungaga ndirakwira ndigio ciaga ni ngagikuhe uhoro ucio ringi ari angi twaragia na Ngai nikio Ngai aroiga tume thiini wa itura tondu twaragia na Ngai tuyuririrwo ni maundu mangi andu ni marakwariria andu ni maroiga atia TV ni iraria anga ni kurathi atia thimu ni iririre maundu macio mothe ni mo Ngai arenda tume thiini wamo gwiraga andu atiriri ni njaragia na my brother na ndio no ira tukitwe na mucemanio mutinaingira arahurira thimu rira muria riu ningi niki Esther ajira ni ungijurio ndingigakuhurira ringi ndama ekwakuhurira akihure una ndari na mundu ungi ni tondu tukwaritie maita maigana na ni ahura ringi riu ri my brother ri twaria nake ri turaria nake akamba gatiga kwaria na ni akamba kariria mundu ungi tira ni hindi muthenya ungi akamba kwaria na andu angi riu ri ni we ndirariria nake araria na andu angi riu ni na ni ri ndinagia thimu ngakimwira ati ndinirie nigetha rio riko we na ihinda ria kwaria na ni ri uhure tarira akoti uguo ekuhura thimu agacoka thimu ahurire akariganirwo ni turikirie agathi na mbere kwaria agakiheana uhoro ri riu ni magauga tareke nyone egukigwa ndagika cigana agikamenya nyuma thimu-ini na ndanatinia igathie nginya ringi ngano garina no menya thimu Kenya ni kuria riaga mbeca ni mbeca araria mbeca icio ciario niki ciario ni tondu ekunjaragiria ari absent minded akirikia ararikia na hinya rie no arona koguo guo niguo ringi twikaga Ngai urarikia na Ngai utengere uraiga urikia na Ngai tondu urenda kwaria na mundu ungi urarikia na Ngai tondu thimu ni ikuriraga urarikia na Ngai tondu irio ciuma riko urarikia na Ngai ni undu wa itumi itiganite Ngai aroiga atiriri tume thiini wa hema citu
tuthie hema-inĩ ya gĩtũnganĩro kũrĩa tũtegũtuĩka kũrĩa tũtekũiyũrĩrwo nĩ maũndũ kũrĩa gũtarĩ andũ megũkorwo makĩaria twage kũmũigua kũrĩa akorwo nĩ mũthenya wa kiumia Ngai akũndirikanagia woi mũthenya wa kiumia hema ya gĩtũnganĩro hau mwĩranĩire nĩ mũrĩcemanagia na Ngai tiga gwĩtĩkĩra mwĩrĩ waku ũkũgucĩrĩrie na thĩ ũkĩra ũgacemanie na Ngai. Joshua atigagwo thĩinĩ wa hema ya gĩtũnganĩro agaikara kuo tondũ nĩkĩ Musa ona akorwo nĩ oka na nĩ maria na Ngai na nĩ marĩkia rĩ Joshua we ndanarĩkia koguo agaikara kũ agaikara kũu na ngwĩciria atĩrĩrĩ o toguo njugire tũtiĩrĩtwo kĩrĩa gĩatũmaga Joshua ikare no Joshua nĩ amenyaga niendaga kũmenya Ngai ũyũ waragĩria Musa ta mũrata we rĩ niendaga kũmũmenya wega na nĩkĩo ũrona mahinda maya thĩna ũrĩa twĩnaguo tondũ wakwaga gũikara hema-inĩ ya Ngai tũmenye mũgambo wa Ngai tũmenye ũrĩa aragia tũmenye njĩra ciake tũmenye ciugo iria Ngai atangĩtwĩra na iria angĩtwĩra nĩkĩo kuona andũ aingĩ tũhĩtithagio tondũ akorwo nĩ mũndũ rĩ mũndũ akagia atĩrĩrĩ na ndĩrarĩrio nĩ Ngai thikũ ici rĩu inyuothe mũkarora kuo atĩ mwathani ndũkĩhoere ũnjĩra ũrĩa Ngai ekuuga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gĩtambaya kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire thiĩ mbere ya Ngai ũkarie nake na Ngai nĩ egũkwĩra ũrĩa aroiga na korwo arenda kũndũma kũrĩ werĩ ndũkũũria nĩ gũtũma na egũtũmaga no ti kũũria ũgũkorwo ũrĩtie no tondũ andũ nĩ magĩire ũgũta wa kũhoya ũrenda mũndũ ũngĩ akũhoere akwĩre ũrĩa Ngai aroiga. Joshua akĩmenya haha nĩ hakwa na Ngai ndũrĩte na Musa na ndĩ ndungata ya Musa no he kĩndũ ndĩrenda kũmenya makĩria ndĩrenda kũmenya Ngai ũyũ ndĩrenda kũmenya thiri ya ũrata ũyũ wao na Ngai. Na rĩngĩ tuthiaga mbere ya Ngai tũkĩmwĩra kana tũkĩmwĩtia tũtirathiĩ kwaria ta mũndũ na mũratawe mũcokanĩrie nĩ kũmwĩra Ngai ndĩrenda ũũ Ngai ndĩrenda kĩna Ngai wĩkĩona Ngai njĩkĩrona Ngai ĩka ũngĩ ameni ũgathiĩ Ngai agagĩtigwo akĩrora akĩũria atĩrĩ gwathiĩ atĩa tondũ na ndũnanjeterera njarie rĩ ona ndũnanjũria nguga atĩa niĩ rĩ wanjĩra wacoka woya magũrũ wathiĩ na tũgeciria atĩ gũikara ũkirĩte mbere ya Ngai nĩ gũte mathaa nĩ mathaa ũrate na hĩndĩ ĩyo ngoma akambia gũkuonia mĩhang'o ĩrĩa wĩnayo akambia gũkuonia kũrĩa ũngĩrateithia andũ ona githĩ ũcio ti wĩra wa Ngai ũcio nĩ wĩra wa Ngai ithe ndingĩateng'era ũcio nĩ wĩra wa Ngai koguo ndũrĩ na thaa cia gũthikĩrĩria Ngai ũyũ ũteng'ere mwathani aroiga ũguo ti gwendaga. Na mũrata wa mũndũ nĩ etagĩrĩra mũkĩaria mũrata wa mũndũ nĩ etagĩrĩra ndiĩ kana nĩ ũrĩ wahe mũndũ ũhoro ona ndiĩ no njĩrĩte kũigua akĩaria ngĩũria atĩrĩrĩ ĩka ũyũ nake erekaga ũrĩa ũngĩarie rĩ tondũ waririe waria mũndũ agĩthiĩ kwaria ningĩ akoerera ario agĩthiĩ kuuga kiugo kĩmwe rĩ ona ndũgũkorwo ugĩte ciugo igĩrĩ ningĩ akoerera mũndũ ta ũcio ndũngĩenda ũhoro wake. Na ũhoro waku wa Ngai ithuĩ gũtwarĩria kana gũtwĩra ũrĩa arenda gũikarĩte haha tũkĩ worship rũcinĩ na oro rĩmwe meciria makwa mathiĩ ndeyona kũndũ handũ hena kĩbii handirikania handũ thiagĩra wĩra handũ heka mũkuru wahota gũthiĩ ũgakora mũkuru ũcio na gĩtuamba kĩu gĩothe kũhana tarĩ matu magwĩte kũhana ndogo no nginya ũtuĩkanie ndogo-inĩ ĩyo nĩgetha ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ngũkiraga ndona
ati hindira mwathani ekundutaga atiriri ati hindira wathie kundu ni tukoretwo ta Ebeneza tugikinya kundu kwina kivii na twakora kivii kiu ri mwathani ekundirikanagia ni athiaga tuthereria kivii kiu tukahota guthie na mbere nekwaga na riu tugukinya tukinyite kivii gikuo na nikio Ngai arenda presence yake kana gukorwo ho gwake gutwarane na ithui toria turikinya kivii no giguthira tondu kivii gitingitiria uthio wa Ngai gitingitiria hinya uri uri thiini wa Ngai koguo ri Joshua ageikara hema-ini na ni undu wa Joshua guikara hema-ini ri agithoma maundu maiganona akiambiriria kumenya uria Ngai aragia akiambiriria kumenya mugambo wa Ngai na riria Musa araria na Ngai ri ati ni kuri glory maitho make meonagira riri wa Ngai maitho ma Joshua ni meonagira riri wa Ngai na nikio mahinda maria Joshua athire na Musa gwituika ni akuona na Joshua ni aririo ni Ngai Musa Joshua erirwo ni Ngai ni ndirikoragwo nawe o toria ndari na Musa menya wetigire na kiugo kiu nikio Ngai akoretwo agitwarira twarirwo ni mwaro ithitu ani mahoya-ini ati Ngai aroiga atiriri ndukae gwitigira ni nguguteithia hindira wakinya kivii-ini kiu hindira wakinya gugutari kindu urona Ngai aroiga ndukae gwitigira ni tondu ni nguguteithia no na ithui no muhaka tugakoragwo tugitithia hanini tukeyuria atiriri mwathani to ni ndirenda unjaririe ri nguikara haha thi ndikuga undu meciria makwa matigwiciria undu ndinoka kuhoya ndoka unjaririe ndoka unjire mwathani unjire na ndirenda gukwira uu wona twakira he Ngai wona twakira he mwathani tumuthikiririe ni egutuhe guidance kana ni egutuhe mwerekeo waikara he Ngai mwathani ni egukuhe mwerekeo waikara he Ngai ni arigucuthagiriria na maitho make to ni amenya hau hangi na ni urigua kiugo kiaria ati ndukae gwitigira noguo niguo Joshua erirwo na Joshua ri thutha wa guthie kiugo kia Ngai ni gituteithagia thutha wa Joshua ni mathire hindi imwe magithie na thuri aria mari thiini wa Israeli na Joshua na Mutha magithie kirima-ini no ni amathire kirima-ini maria na manyua ri Musa akioya Joshua magithie haraya magitonya magitonya presence-ini ya Ngai mwathani arogocwo ndeto icio no cithome thiini wa Thama 24 kamuhari ga 9 nginya 18 magithie no makiuma hari andu Ngai arakwira atiriri no nginya ume hari andu mwathani arogocwo inegene-ini riria riho maundu-ini maria mekuo maingi muno inegene kono kwenda Ngai akwaririe na kiugo giake akwaririe othio guothio no nginya wehere kuri andu no nginya wehere inegene-ini tari kwira andu atiriri ira ni turathire KCFA u celebrate miaka 25 kurari kwega muno roho wa Ngai aikuruka andu magoca andu maina no kiuria ni atiriri andu acio othe maragocaga kuu na mararugaga oguo ri makihoyaga muno ri ni mari na presence ya Ngai kana niyo tondu kwina kuma na andu
Ũngĩmenya kana presence ya Ngai ĩ hamwe nawe tondũ rĩrĩ oima andũ-inĩ acio rĩ wĩbihevaga atĩa wacoka gwaku rĩ wendo waku wa kwenda Ngai ũtariĩ atĩa kana we uma hau ũkĩrũga tondũ andũ nĩ mekũrũgaga ũkoiga haleluya tondũ nĩ kũroigwo ũkarũgarũga tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mararũgarũga no warĩkia kuma hau ũgatuĩka mũndũ wa kawaida ũrĩa uma nĩkĩo Ngai arenda atĩrĩrĩ atĩ ũthiĩ hau ũkiri-inĩ hau presence-inĩ ya Ngai na nĩgetha ũmũigue tondũ Ngai ndegũcindana na mĩgambo ĩrĩa yothe ĩraria Ngai ndegũcindana na maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere na nginya Ngai atũteithie Ngai arondeithia atĩ ndathi gũthikĩrĩria Ngai arĩ ithe witũ ngaga kũigua maũndũ ma thĩ ĩno thimũ yarĩra ngaga kũmĩigua mwathani arogocwo ngaga kũmĩigua na kona nĩ hĩndĩ ya wĩ wiki hĩndĩ ũrahoya rĩ ona hĩndĩ ĩyo thimũ no ĩikare kũndũ kũngĩ ona okorwo nĩ ndagĩka 5 na nĩgetha tũhote kũgĩa na presence ya Ngai nĩgetha Ngai athiĩ na mbere agĩtwaragĩria na rĩu mũkona Joshua nĩoĩ Joshua nĩ amenyaga thutha wa mĩaka ĩrĩa 40 atũranĩtie na Musa nĩ amenyaga ũrĩa Ngai aragia nĩ amenyete mũgambo wa Ngai nĩ amenyete ũrĩa Ngai maũndũ marĩa aragia nĩ wona andũ akĩroko atĩrĩ ũngĩkorwo ndũĩ mũgambo wa Ngai ũkorĩrio nĩ ngoma na wĩcirie nĩ Ngai ngwĩraga he mũirĩtu ũmwe werirwo nĩ wathire India kũhunjia nĩũĩ kwa ngoma India gũkoragwo ngoma cihana ta ingĩhutĩka marĩkia kwaria nĩ mathire injiri na nĩ mekire maũndũ mothe okarĩ aiguire mũgambo atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkua koguo wĩyũrage na mũgambo ũcio tondũ nĩ very clear rĩ agĩcaria na kĩrĩa nĩkĩe kwĩyũraga nakĩo ona nĩ aroya sturu nĩ harĩa egũkinya no rĩmwe roho wa Ngai akĩmũteithia akiuga Ngai wakwa ndaragia ũguo kĩu nĩkĩo kĩamũhonokirie kũririkana atĩ roho wa Ngai ndaragia ũguo no nginya tũkorwo tũrĩ andũ maramenya ũrĩa Ngai aragia ciugo iria Ngai angiuga na iria atoigaga to kwĩ maũndũ Ngai atangiuga kwĩ maũndũ Ngai atoigaga na wona wamenya maũndũ macio Ngai ndoigaga rĩ nĩ ũkũhota kũrũgama na kiugo na nĩkĩo tũguo nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai tondũ Ngai ndaragia maũndũ mahĩngĩcanĩte na kiugo gĩake ona nĩ ikorwo nĩ ndeto irokire injerũ ira cia kwĩra maũndũ kĩnyume na kiugo kĩa Ngai ũkamenya ũcio ti Ngai tondũ Ngai ndehĩngĩcaga na nĩkĩo anakora andũ aingĩ ona mũndũ arerirwo atĩ mũtumia wa sister ya mũrata waku atĩ mũndũ atĩ Ngai aroigire ũnengere mũndũ nyũmba yaku Ngai nĩ oroigire araugire neane nyũmba yakwa nĩ ũndũ wake wĩke atĩa nayo ĩrateithia Ngai na kĩnyũmba ĩyo ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ athiĩ na to nĩ ũmwĩtigĩrĩte atĩ nĩ aragĩrio nĩ Ngai rĩ oka Patricia na kwĩrwo atĩ Patricia nguo Ngai akwĩra ũnengere ũgathiĩ ũkahũra nguo ũkarehe tondũ nĩ ndungata ya Ngai yakwĩra na ararĩirio nĩ Ngai tondũ nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa Ngai aragia amen tũngĩmenya ũrĩa Ngai aragia na Ngai angĩkorwo akĩnjĩra ngwĩre ũndũ ũcio ũkoragwo hana tarĩ confirm Ngai ndĩmwĩre ũndũ wothe nĩ ta mũhũri ũhũragwo rĩrĩa wakorwo nĩ Ngai ũraria angĩkorwo Ngai nĩ aranjĩra atĩ we nĩ ũkũnengera ndora 200 rĩ ona ndikũbatara gũkwĩra tondũ already ũkĩnyona nĩ ũraigua mbeca icio igĩkũrũma tondũ nĩ Ngai ũkwĩrire koguo niĩ no njae kũhingũra kanua gakwa rĩngĩ ũrĩa gwĩka no gũthiĩ hau Ngai akũnjĩrĩte thiĩ ndũgame we woka tondũ nĩ Ngai ũraria no angĩkorwo nĩ niĩ ndĩroka gũkwĩra ũcio ti Ngai tiguo aragia mũndũ ũrĩa ũngĩ akwĩra atĩ Ngai anjĩra no mũhaka ndĩmwĩre ona no hĩngĩcagwo rĩmwe mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ Ngai oiga urute ndora 1,000 urute
ihana tari igongona. Okay, Ngai no oige no ndukanjire njira ngunengere etiguo aiko Ngai anjira uraka konjira Ngai anjira nduteri to mwaka njire ngunengere we na undu ucio niguo ndirauga ati Ngai arotuteithia kumenyaga uria Ngai aragia, kumenyaga ciugo iria iroima kanua ka Ngai tondu ingi nama mwathani ekundirikanagia ni tuguthinika no ti tondu ni Ngai uroigire tondu tutiramenya no uraririo ni Ngai na no tararirio ni Ngai. Ngai arenda tumumenye, arenda tuikare hekaru-ini, tutindirire hekaru-ini, tutindirire hau ari na nigetha atwaririe, nigetha tukiuma hau ona mundu akiaria no rimenya ucio ti Ngai uraria. Ndawa icio to ni nyingi ni ngarikia hindi wiki. Mwathani twagucokeria ngatho, twakurathima na twiga ni wega, ritwa riaku rirogocwo na rirotugira. Ngai gituteithie gukumenya na gukuigua na kumenya mugambo waku na gutaukwo uria Ngai witu uroiga, nigetha Mwathani tugakumenya na tugeka uria urenda twike. Twagucokeria ngatho na twakurathima ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahona twacokia ngatho. Amen. Thank you, Mono Pastor. Nituyo kio kia Ngai. Muthuri mwanjirire ndutuirukio ni wika atia ni kunyorokio na gutenderio na tondu kio kia Ngai ri reke ciugo icio cingĩkorwo ci thĩinĩ witũ na tũciĩcirie. Ndikana he mũndũ wĩna ũira kana mũndũ angĩenda kuuga tũtanathiĩ hau hangĩ. Kama mimi oda kuuga ũndũ uka. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo no ke hagu kana ni gwa nduma kuona kwa nduma marora Nyonega. Andũ magĩkorwo Mwathani arogocwo. Amen. Uko haha yathia hanini. Yene ni ndetwo nyina wa Patricia tagwo Florence Wanjiko wa Kibe. Kenagio ni Jesu uria wahonokirie akihe kirigiriro kia muoyo. Nindirigiire gwaturania nake ndaikara ta uria wendo wake utariĩ na uria aranjatha. Amen. Ngagĩkena nĩ ũhoro ũcio mũno makĩria na ngamwĩra ndeithie gũikaraga ta ũrĩa arenda nĩgetha ngaturania nake mũciĩ wa mathai-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkenagia ngoro yakwa mũno. Na rĩu nĩ ngenete mahinda maya tũkoretwo na inyuĩ, tũkoretwo tũkĩgoca Mwathani hamwe. Na ihinda rĩakwa rĩu nĩ ikinyu rĩa gũcoka kũrĩa gwitũ Kenya. Nĩ ngacoka mũthenya wa Friday. Nĩ ndathiĩ na nguma yanyu tondũ nĩ mwendete Mwathani. Mũkenagio nĩ ũhoro ũcio na wĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na nĩ ngakĩigua na nĩ ndathire harĩa hagĩrĩire tondũ nĩ ndĩmwendete, kiugo gĩake nĩ kĩngenagia. Rĩu mũthiĩ na mbere kũnyitia kiugo kĩa Mwathani nĩ ũndũ nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo. Amen. Na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro twarũgama ũguo na kiugo kĩa Ngai nĩ tũkamuona kũrĩa igũrũ. Amen. Mahinda macio makinya. Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũtũũre thĩinĩ wake. Amen. Mũtũũre mũheanaga kiugo gĩake. Ithuothe tũrĩa kũheana tũgetagĩrĩra mũhunjia, ona twauma na kũhunja rĩ kĩrĩa mũhunjia atũheire rĩ tũgatwarĩra arĩa matanakinya kũu. Mwathani aromũrathima athiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Nĩ mũkũhe ngeithi cia gwitũ Kenya nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Mũrathime mũno. Amen. Thank you muno. Horikire tugucoka kuhe ngeithi cia kanitha kuria thomaga ona ngwatanĩro iria thiaga mageithio nĩ andũ a ngwatanĩro ya Baltimore makĩria kanitha wa Ebenezer. Ngai aromũrathima na nyũmba yaku na arogũtũria nginya rĩrĩa mũthenya ũcio wa kũheo no muoyo wakinya. Nĩ tũkũheana kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũheana indo kwĩ Ngai witũ kũmũcokeria tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ rekereire tũmũhe kĩrĩa
atuhete kana kumucokeria guoko. Bwana asifiwe. Amen. Ndikane muigwaga atende athuri maheanaga mburi ugacokerio ki guoko ni guoko mburi. Mwathani rogoco waheana mburi wahe mundu na gakaruta guoko ekatea agucokeria. Riu ni wega tukira Ngai akunengera kindu ukamuonia ati ni wakena. Mwathani iguru ni twiki tuguku thi no kire urathima ni wira wake wi nigetha injiri yake ithereme na Ngai ucio tahenanagia ni gukurathima. Andu manaria mbeca kanitha makiuga ati ni Ngai uramerire marie no ungiruta wira ucio nicio ni cira waku nau na Ngai na ndukanae gwika uria Ngai agwathite ni tondu wa undu mundu arekire. Mwathani rogoco ndukaige ati urarira ni kire kiraririo uri ungi wese gitumi ngwe wika atia ya kurira ti kire kiraririo ucio ungi. Ni tukuina rwimbo igana rimwe ria 54 154 nyimbo ici cia kuinira Ngai. Kai Jesu ni mwega atwendetie uu tondu mane aturathimite katiguo na njiraga andu aingi mugiceria rwimbo 154 njiraga andu aria mokite guku ngithii guku itura ria city wona andu aria meku matari micii andu maturaga mathia maguru na wewe urokire muthenya ungi na wina mucii na wina nyumba katiguo na wina ciana ciaku ni ithomete na maundu maingi muno ti tondu wikio no ni tondu waki wa wega no tugi wa Ngai agakuiguira tha kuria wathii ugetikirika ukahe wira. Mwathani rogoco ugathii thukuru Ngai akuhe meciria magima ukahota gukindiria hindi iyo Mwathani hindi iyo ndeto cia thukuru kana cia githomo iraheanwo ukahota gukindiria meciria maku makindiria na makaigua. It takes the finger of God. Ti tondu twikio ti tondu turiega no ni tondu waki wotugi na wega wa Ngai na nikio tuheanaga nigetha andu aingi mamenye Ngai ucio tugwetaga kana tuhunjagia. Koguo ko ndu ikire tuheane ni tondu guku reke tugamana iguru tuge tuine rwimbo ruru. Kai Jesu ni mwega atwendetie uu ndio ibire iguru agiuka guku niathecirwo ni andu na niathinire akiuragwo tondu wadie nawe na niendaga muno tuoherwo meya uria weriga akamuyukia na ndagite mundu umwitikitie no amuteithagia o hingo ciothe. Jesu nariakureme ndugu muno we niamatukagia ngoro-ini ciao mutangiri wao na muriithi nowe ukiria magaga meaga mae inyuĩ tuĩkai a Jesu tene andũ arathime no andũ ake rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Nĩtũhoe tondũ wa iheo ici. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku mũnene ũrĩa ũtũtugĩte naguo ona ũtugi ũcio waku watũmire mũrũguo oke nĩgetha atũkũre. Nĩ tondũ wa ũtugi ũcio Mwathani ithuĩ tũkinyĩte haha tũkinyĩte tugakorwo Mwathani tũkĩhota kũrĩma na moko maitũ tũkahota kũruta mawĩra marĩa Mwathani tũhete na wĩra ũcio Mwathani ũgatuĩka wa kũgacĩra na tũgakorwo Mwathani tũkĩona magetha manene ona tũkona umithio wa mawĩra macio Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai
ni tumenyerera tukiumagara ona tukihunduka ni wega mwathani ni tondu ni tumenyereire tutirwaraite ona mwathani gutiri uru utukorete Jehova ni turacokia ngatho ni tondu mwathani tuonete mbeca na tukona magetha na ni hari maundu macio mothe tuhete ni twamure imwe mwathani na twacire nyumba-ini yaku Ngai nigetha cirute wira wa injiri tukahoya mwathani uciamukire ona megucirutithia wira mwathani uromatongoria macike kuria mwathani kunoru kuria kungiciara nigetha andu aingi muno makumenye ona menye Mũrungu Jesu Kristo tukahoera andu aya mwathani maruta ati ni guthii na mena kumarora maitho maku mari tha ni uthe turanaga hamwe nao na ni gutuika mwathani andu aya matuike a kwendeka ona wira wa mwathani ugatuika wa kwendeka ona mariria andu mwathani magatuika mwathani agwitikirika kurio itikira mwathani gutuma mwathani ndungati ciaku cingituika ndathime cikiumagara ona igicoka ona nyumba ciao athuri ona atumia ona ciana ciao na ramaikanagia nao nigetha turakuria turire gucaguo na ndu Jesu Kristo hana cokia ngatho amen ikituikare thi nitwarikie githomo na muthenya wa Fathers Day bwana asifiwe kuri andu aria othe metagwo fathers to aria mena ciana no ndara marutaga wira wa maithe katiguo no kondo nginya mutumia no hona take ta father tondu ciana urutaga he andu supportaga na tondu a father to somebody a father figure ndero kurathima na uthi na kuruta na wira ucio na ni njui Ngai ni gutuika wega niga turikie ni tukuina rwimbo rumwe 295 okay kiroka cia kuinira Ngai 295 ngumwira na maitari na nganja ngumwira na maitari na nganja mundu ria muginye thagathage tutire na kindu twetereire wira wa roho kirie guthira ndugathikiririe waigua kĩũria nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie wĩthũkie ngũmwĩra nama hĩndĩ ya Ngai akagaya ruo arĩa atheru makĩgaya muoyo na thũmbĩ yake takabuta ndugathikĩrĩrie waigua kĩũria nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndirĩ na nganja kũigua ngĩmenya rũgendo rũrũ no ngahotana ngaringa rũĩ rwa gĩkuũ nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna mwathani ndugathikĩrĩrie waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mwathani nĩaigire ndagatiga mũndũ mwĩhokete mathĩna-inĩ nawe ũtũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo thũmbĩ ya muoyo ndugathikĩrĩrie waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kũu kwa Baba matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori nĩkuo tũgatũũranagia nake twĩna arata arĩa mabatire ndugathikĩrĩrie waigua kĩũria nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rĩu mwathani tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ nĩtũngĩhoya wega waku tũrane hamwe na ithuĩ ona tũgitĩre na tũmenyerere ona wĩikie mbere itũ Ngai ũrotũteithia ũrotũma ũtheru waku twarĩre
nigetha mwathani tuthiege na tutikanae kuhingwo ni tondu ni tukwihokete tukanareke umwe witu agaconoka ni tondu mwathani ni tukui na ni tukwihokete ati mwathani twinawe tutingihoteka itikira mwathani guthii na mbere na gututongoria na gututeithia ona hĩndĩ tũraigua ndeto mwathani cikiario tutigũcithikĩrĩria na tũkanomake tũgathikĩrĩria mwathani uroiga itikira mwathani gutuhe meciria makindĩirie harĩwe ona ndeto iria mwathani turona na tukaigua mwathani reke mwathani tungimenya ati maũndũ macio mothe marehĩka ni tondu nĩ marehĩka matukũ ma mũico magakinya na mwathani kũringana na ndeto tũraigua na tukona nĩma tũraikara matukũ marĩa watwarĩirie Ngai na rĩu mwathani tũrahoya mwathani ũgĩ na ũmenyano ta rĩu kũrauma na kũrĩ we nigetha ũtũtongorie na ũtũteithie tukirera ona tũgũte mawĩra maitũ nigetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo thĩinĩ witũ na nĩ Yesu Kristo mwathani tũhoya tũcokie ngatho na rĩu wega wa mwathani witũ Yesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogana ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen ya mũrathime na mwĩke wega amen.